Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũrathime na rĩu ndĩ na mamu ũngĩ haha na nĩwe ndĩrenda atũgeithie tũmenyane nake tũmenye kũrĩa oimĩte na ningĩ tũkĩigue rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre na rwĩgiĩ ũini wake. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga. Mam, kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asanti sana. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũnjerera Ĩĩ. na kũnjerera mũrĩ aingĩ ũguo na wendo. Ĩĩ. Ũndũ ũcio wangenia mũno Ĩĩ. na njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Karibu sana. Asante Na rĩu sana. kwenda ũrore kamera ĩrĩa Ĩĩ. ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Okay. Ĩĩ. Ah, niĩ kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wambethi Kim kana Margaret Gathoni. Na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Na nĩ ngwenda wa mbere kwamba kũgeithia eroreri a Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Ah, ndĩmere ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ Ĩĩ. na mũtuĩke cambĩki ega a Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Tondũ nĩ TV njega mũno. Thengiũ. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno Wambethi. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũciarĩirwo kũ kana ũkũrĩire kũ? Rĩu niĩ rĩ, njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ. Nĩguo. Gatũndũ rĩ, itũra rĩtagwo Gĩtwe kana Kamũtua. Ah, kũu nĩkuo njiarĩtwo. Ĩĩ. No rĩu kũu nĩ kũhika tondũ nyumĩte handũ hetagwo Kĩbiũ. Kwĩna secondary hau nene mũno. Rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Kĩmĩngĩrĩ na mbarĩ ya Kĩmĩngĩrĩ njũĩ harĩa marĩ nĩ marakĩnjigua. Nĩguo. Rĩu ngaciarwo ngacoka ngaringa mũrĩmo ũyũ ũngĩ handũ hetagwo Kĩamwathi kana Kamũtua. Nĩguo. Rĩu kũu nĩ area ya Gatũndũ. Ĩĩ. Ah, thengiũ mũno. Ĩĩ. Na ũhoro ũyũ wa kũina wambĩrĩirie rĩ? Rĩu niĩ ũhoro wa kũina rĩ, kĩnjũ ndambĩrĩirie tene. Tondũ niĩ ndĩ kairĩtu kanini mũno ndĩ cukuru ndĩ standard 5. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũigua ngĩtungata rwĩmbo. O kahora o kahora, no ndiakĩmenyaga nĩ kũrĩ ũhoro wa kũina. Anyway ngĩikara kĩndũ 1982 rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩkia cukuru standard 7 na ndaima. Rĩu ngĩigua ũhoro nĩ ũthire na mbere. Ngaiguaga ndĩ na nyĩmbo nyingĩ ngathondeka ngaina ngarĩkia. Rĩu kuma hau rĩ, nĩguo rĩu nĩ ndaigua andũ ta Julia Lucy makĩina na Nyambere. Rĩu meciria makwa makĩũria atĩrĩ, rĩu rĩ, ingĩhota tu kũmenyana na andũ aya atĩa? Nĩguo. Na ngĩara ingĩthiĩ ngĩkora mũndũ ta Julia Lucy. Na akĩnjĩra nĩ akũndeithia. No ona atanandeithia rĩ, ngĩamba ngĩcoka na mũciĩ tondũ ndokĩte Nairobi hanini, o ngĩcaria ũhoro wa ũini. Rĩu ndacoka na mũciĩ rĩ, ngĩthiĩ kwĩruta ũhoro wa gũtuma nguo, ũhoro ũcio wa kũina ngĩamba ngĩka atĩa? Ũkĩamba ũgĩtiga. Ngĩamba ngĩtiga. Rĩu rĩ, ah, tuge ndĩ kwa ihinda inini. Ndatigatigire hanini, no no ũhoro ũcio no ndĩraigua wega, no ũrathiĩ na mbere, no ũranisukuma, no ũranisukuma. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ rĩ, o kĩnisukumaga rĩ, ngĩona mũthuri, nĩ ndahika. Ndahika rĩ, wakĩona ndĩrakĩambia gũkĩrera twana. Reke ũhoro ũkĩritũhe. Rĩu hĩndĩ ĩyo nyĩmbo rĩ, ikũihũra thĩinĩ wakwa ona nginya ngaigua hĩndĩ ĩngĩ ta ona ta ngũrwara nĩ tondũ wacio. Nĩguo. Rĩu ngĩambĩrĩria gũcaria ũhoro wa aini na arĩa mangĩndeithia. Tuge nĩ ndathire ngĩcaragia njĩra, ngathikagĩrĩria he mũini ũngĩ wĩtagwo Anastasia wa Karanja. Nĩ wa gwitũ. Ona twathomaga nake kanitha wa Deliverance kũrĩa Gĩtwe. Rĩu ngĩcarania nake na akĩndeithia teithia maũndũ maigana ũna, na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩmenyana na aini angĩ a kũu rĩu gwitũ. Kũrĩa Karatũ andũ ta Gacoka, a Marĩ Paul, rĩu twakĩrĩ nao kũu. Nĩguo. Makĩnyonia njĩra na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩkĩonio kũrĩa ngũthiĩ kũrekondera nyĩmbo. Na ũrekondete nyĩmbo cigana kuma hĩndĩ ĩyo? Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndarekondire nyĩmbo volume 1 yakwa rĩ, ndainire nyĩmbo 7. Ndĩmĩtaga The Last Minute. Nĩguo. Na ngĩkĩina rwĩmbo na ngĩkĩrĩkia, ngĩcoka kuma hau rĩ, ngĩina rwĩmbo rwa volume 2. Tondũ 209 nĩguo ndainire volume 1. Haya. 2012 rĩ, ngĩina volume 2. Nĩguo. Ndĩmĩtaga communication. Rĩu ngiuga ngĩkĩrĩkia ũhoro wayo, ngĩcoka na ngakĩgeria tu anyway gũgĩcaria njĩra ciothe ingĩkĩhota gũgĩtwara kũndũ ta akorwo nĩ station ta ĩno ya Gĩkũyũ. Onokorwo ndiakĩmĩũĩ, na mwathani akĩrĩ mwega tondũ ndĩkĩmemenyire. Ah, ona nĩ kũmenywo nĩ aingĩ nĩndamenya ũguo tondũ ona niĩ ngĩmenyire. Nĩguo. Rĩu rĩ, Nĩ thiĩte ngĩkĩoya makinya maigana ũna, na ngathiĩ ngĩkĩmenya kũrĩa ngũina, tondũ rĩu thaa ici ndĩna volume yakwa ya gatatũ. Ndainĩrĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Diamond Achievers, nakuo kũndũ kwega biũ. Ndĩrakorire nĩ kũndũ marakĩnyitĩrĩra ini tondũ ndirĩ na hinya, na ndĩrahota kũinĩra kuo. Ndĩrakĩoya video ciakwa, na thaa ici nĩ thiĩte nyonete mĩaramano, tondũ wa mbere rĩu kũu kwa Diamond rĩ, ngĩũka ngĩmenyera kũu. Rĩu ningĩ warĩkia kũina rĩ, ona wĩ kũndũ ũthiĩ ũkaingĩria nyĩmbo ciaku YouTube. Haya, ngiuma hau, kwanja he mũini ũngĩ ũngenetie mũno tũmwĩtaga Break Down. Oh, Break Down. Ĩĩ, tondũ ũcio nĩ anyitĩte guoko. Ah, ona nginya kũnjĩra station tene ya mageganio ũguo. Thengiũ mũno. Ĩno station Ona tiga nĩ ndagĩka tũtarĩ nacio rĩ, ũhoro wĩ naguo, no rĩu nĩ ndĩkũbangĩra mũthenya ũngĩ nĩgetha ũke wĩtambũrũkie wega. No nyende gũkorwo ũgĩcokeria ngatho eroreri arĩa maratwĩrorera na arĩa mendete nyĩmbo ciaku, na ũkĩgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ. Okay, rĩu rĩ, niĩ Kenya mbende ndĩmageithie eroreri a Gĩkũyũ TV. Ndamũgeithia o rĩngĩ. Na nĩ mwĩkĩte wega nĩ tondũ ona inyuĩ wa gwĩthurĩra mũtambo ũyũ wa station ĩno ya Gĩkũyũ TV. Na nĩ wega mũtuĩke cambĩki tu akuo. Na nĩ ngwenda ndĩmũgeithie mũno mbarĩ ya gwa Gĩcia Irua kwa me kũu, na mũthuri wakwa o harĩa arĩ, tondũ nake mũthuri ũcio nĩ anyitĩrĩire mũno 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 ngĩgakinya hau nginyĩte. Pastor wakwa David Mwaũra nĩ overseer, ũcio nake akanyitĩrĩra mũno. Acirika a kũrĩa Deliverance Gĩtwe, ngama na he mũndũ, he pastor ũngĩ ũhikĩtie my sister, etagwo Pastor Gĩcerũ. Onake nĩndamũgeithia mũno harĩ erĩ. No thiĩ na mbere na kwĩrorera mũtambo ũyũ wa TV ĩno ya Gĩkũyũ, Thank you. tondũ nĩ mũtambo mwega mũno. Rĩu nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda kwaranĩria nawe kana gwĩte ũkaine kawao kanitha-inĩ, ũteithie na namba yaku ya thimũ. Rĩu namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩ 0721 646 896. Gĩcokere. 0721 646 896. Thengiũ mũno wa Bethi, nĩ ndakena mũno, na Ngai akũrathime. Amen. Na tondũ thimũ yakwa wĩ nayo rĩ, ũnjethe nginya ngũrehe gũkũ rĩngĩ. Ndaigua no nyende tũikarange nawe haha. Okay. Thengiũ mũno. Ĩĩ, ona nĩ ndakena mũno. By the way, mũrorathimwo mũno. Amen. Ona inyuĩ nĩ tondũ mũrĩ andũ mũnyitaga andũ ũgeni wega na mũkamateithia. Rĩu ningĩ Gĩkũyũ TV ĩrotũra, na Ngai witũ amĩrathime mũno. Thengiũ mũno. Amen. Mwĩroreri, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ no kũhũmũka ndiĩ kũndũ kũngĩ thiĩte, tondũ niĩ nĩ ndĩ na mũgeni ũngĩ wa mũico, mamu ũngĩ, na nĩwe ndĩrenda rĩu gwĩtĩkĩria akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, reke tũhũmũke tũgũcokererie. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.